Ngatho cia mwanya muno makiria oro haria ungikorwo wirorire no ni ceceni ya Inooro TV ciarite wega thaa ithatũ ni mathaa ma kumenyithia maria tukuhaririirie mutorito na njira ya cikwetagwo Stanley Kenyanjui ni njitagwo Jabi wa Jau tukunagiririe mutamburuko itu wa mohoro ni njitagwo Ken Wakura. Mike Mbuvi Sonko reu ndarikite thano-ini kia gavana wa Mombasa thutha wa igoti itũgĩru gũteanĩria cira ũrĩa aracoketie riko. Sonko aracoketie maũndũ mũgwanja igoti-inĩ marĩa aratetagira namo atĩ bunge ya Nairobi na ĩrĩa ya Senate ndĩathingatire mĩtaratara ya watho makĩmũhagũra. Wanjikũ wa Kĩmanini aratarĩria. Ona muthenya wa keri utanahituka thutha wake Mike Mbuvi Sonko ahitukio ta muhuraniri wa giturwa kia gavana wa Mombasa ni igoti nene riu gitama giake gya kwitaitanira giturwa kiu ni kiharaganitio ni igoti itũgĩru. Sonko arahandite mashira mũgwanja ma kuregana na mitaratara iria yahũthĩrirwo kũmũhagũra nĩ bunge ya kaunti ya Nairobi na ĩrĩa ya Senate. Wa mbere akiuga igoti rĩtiahũthĩrire hinya warĩo wega kũmũhagũra, no igoti itũgĩru riuga cira wa Sonko no ahutanagia na mũingĩ na nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa igoti rĩarorire. Ningĩ Sonko arahandĩte cira akiuga bunge ya Nairobi nayo ndĩarũmĩrĩire mĩtaratara ya kũhagũra gavana na ndaheirwo ihinda rĩiganu gwĩtetera bunge-inĩ cierĩ, na itua rĩa igoti itũgĩru rĩonanĩte atĩ kũgerera gĩcunjĩ kĩa 33 gĩa gatiba bunge icio cierĩ nĩ ciagereire mĩtaratara ya watho. Oho Sonko aretetagira atĩ rĩrĩa ahagũragwo mũingĩ ndwaheirwo mweke wa kũruta mawoni, no igoti itũgĩru riugĩte mawoni nĩ monganirio. Ningĩ akiuga arĩ mũgitĩre nĩ gĩcunjĩ kĩa mbere kĩrĩa kiugaga mũndũ ũthurĩtwo nĩ mũingĩ aheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Nario igoti itũgĩru rĩgĩcokia nĩ agararire gĩcunjĩ gĩa 6 gĩa gatiba kĩrĩa kĩaragĩrĩria ũigĩrĩrĩki wa ũhũthĩri wa wabici ya mũingĩ. Sonko ahagũrirwo na thitango 11 iria nĩ hamwe na kwagarara gatiba, ũhũthĩri mũru wa wabici, mĩtugo mĩũru mbere ya mũingĩ, waganu ũtaratwarana na mũndũ wa gĩkĩro kĩa gavana gatagatĩ wa mangĩ. Let us vote overwhelmingly to send a signal that we don't want jokers in Nairobi. Tariki 17 mweri ũcio mwaka wa 2020 maseneta 27 makĩhagũra Sonko, nao 16 matiamũhagũrire, na acio 27 nĩ makinyĩtie mũigana wa kũmũhagũra kũringana na watho. Mr. Speaker, I vote yes. Mr. Speaker, I vote no. I vote yes. Thutha wa kũhagũrwo nĩ bunge cierĩ, Sonko nĩ acokire igoti nene kũrĩa rĩateanĩirie cira wake. Thutha ũcio agĩcokia cira riko, na rĩu cira wake wateanĩrio nĩ igoti itũgĩru. Arĩ kuga Sonko ndangĩtungata wabici ĩrahutania na mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmanini. Borithi kaunti-inĩ ya Naikuru na Embu nĩ moragĩte ekwĩrwo 6 arĩa magwetanĩtio na ciĩko cia ũmaramari kaunti-inĩ icio. Naikuru borithi moragĩte ekwĩrwo ana arĩa gwĩtĩkĩtio nĩ amwe a ekinaĩ arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ na marathirwo itũra-inĩ rĩa kwa Michael hĩndĩ ya rũgano yao na borithi arĩa mekũhũthagĩra mĩcinga na ekwĩrwo makĩmarathũkĩria mĩgwĩ. Nakuo Embu ekwĩrwo erĩ a ekinaĩ moragĩtwo itũra-inĩ rĩa Njukĩrĩ hĩndĩ ya ndathũkanio ya rithathi na borithi arĩa makũmoimĩte thutha. Chega wa Boi nĩwe wĩna riboti na makĩria. Mwendo wa saa 7 borithi macokanĩrĩirie mĩgwĩ ĩrĩa ĩrerĩkana ĩhakĩtwo thumu na ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ gĩkundi kĩa ekinaĩ kĩrĩa kĩagithĩtie ikaria matũra mamwe ma Naikuru thayũ. Mbũtũ ya borithi nĩ ĩtabanĩtie mũrũrũngano ũrĩa ũrĩkĩrĩirie na ndũgamano yao na ekwĩrwo borithi na mĩcinga na ekwĩrwo na mĩgwĩ. And because my officers were not in uniform at that time, they opted to attack the officers without knowledge, and the officers fired in the air as a warning shot for them to surrender. No ona kũrĩ ũguo amwe a ekwĩrwo nĩ marahotire gwĩthara mena ngũraro cia rithathi. Mũingĩ wa Naikuru na kaunti iria iriganĩtie makĩũrio maikare mecemba na makunyanĩre arĩa othe mekuoneka na ngũraro cia rithathi. So far this morning I understand some have opted to surrender to police. And I encourage that they should surrender and become of good manners, because we are not going to tolerate them anymore. Tukĩhũgũkĩra kaunti ya Embu itũra rĩa Njukĩrĩ, ekwĩrwo erĩ nĩ moragĩtwo ndathũkanĩrio-inĩ ya mĩcinga na maabitha borithi marũgamio na kũgeria gwĩthara na ngari mũthemba wa Toyota Fielder ĩrĩa marahithĩte namba na gĩcoro kĩa ng'ombe nĩguo ndĩgathomeke. Hawa ni waizi sugu
ni majambazi sugu. Hawa wawili wamesumbua sana hapa. Marashindirwo hinya itura-inĩ rĩrĩ rĩa Njukiri, marima na rithathi na gũthũkangio kwa ngari, arĩ kĩonereria kĩoria marageragia kũng'ethanĩra na borithi mbere ya erĩ ao kũragwo na ngeri gwĩthara. Umri wa 35-40 hapo, ni wanarika kwa jumla. Muingĩ ũrĩtio wĩikare wĩcemba matũra marĩa kwĩna ũhagũku wa ũgitĩri, makĩũrio mahũre riboti ĩgiĩ mũndũ wothe marekwĩra nĩ ũmwe wa arĩa maragagia muingĩ. Naambia wananchi ya kwamba kikulacho kinguoni mwako. Hawa si watu kutoka mbali, tunakaa na wao, pamoja na wao. Ni vizuri watueleze ni kina nani, tutawakujia, tuwapeleke mahali ambaye panatakikana kuishi, kwa sababu ni mbegu mbaya kuishi na wananchi. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Andũ atandatũ nĩ mahĩte ũndũ matangĩkũrĩkana gũkũ angĩ anana magĩtigwo na nguraro thutha wa mũtino wa barabara kũhanĩka ũkĩhutia matatũ na ngari ya mũndũ kĩũmbe mwena wa Yata kaunti-inĩ ya Machakos. Mũtino-inĩ ũngĩ wa barabara andũ atatũ nĩ makuĩte thutha wa turera kũgwĩra ngari ya agendi mwena wa Mwanatibu barabara-inĩ nene ya Mombasa gũka gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Winnie Kimani wa Mungai ena ũhoro makĩria. Arume kwa atumia, anene kwa anini hamwe na maafitha a borithi wina kirauni no tari marĩ ihenya-inĩ rĩa kũhoria mwaki ũrĩa ũtuthũkire ngari-inĩ ĩmwe thutha wa mũtino wa barabara mwena wa kwa Majini Yata kaunti-inĩ ya Machakos. Mũtino ũcio ũrĩa ũhanĩkire mathaa-inĩ ma kĩroko ũkuruhanirie matatũ ĩgũkuĩte athii na ngari nini ya mũndũ kĩũmbe kũrĩa kũrerĩkana mũtũngi wa gasi uma matatũ-inĩ nĩguo ũtuthũkire thutha wa mũtino ũcio. Ile ni accident imefanyika hapa na vile gari imegonga ika-overturn na ikawaka moto. Sasa wale watu walikuwa wanajaribu kutoka, ikashindikana kutoka, wamechomekea hapa. Aikari matekũrĩa marĩgu hamwe na maafitha a borithi mehothete kũhoria mwaki ũcio na mayũ, mũndũ agĩkuua tĩri na rũhĩ kana kĩrĩa kĩrĩ hakuhĩ, magĩũkĩrĩra ũtongoria wa thirikari ya kaunti nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ ũgondereru wĩra-inĩ. Tunashangaa sana sababu tumezima hiyo moto na mikono yetu sisi wenyewe. Na tuko na county government ambayo inasema iko na fire brigades, mazima moto. Hatujaona mazima moto hata moja hapa. Machakos County hapa kwetu Yata Matu iko hapa. Hatuna fire brigade. Sisi wenyewe tunachukua mchanga kuzima moto. Tunachukua maji kuzima moto ambao sisi inatu overwhelm. Maikete ihoya kũria thirikari waki wa darasa ya kwa Majini ũrĩkĩrĩrio na ihenya makiuga wĩgucia wayo nĩ wongereire mĩtino ya barabara kũria rĩu ngari ciragerera makihinga barabara ĩyo ya Matu gũthiĩ Kathimani kwa ihinda nĩguo kĩrĩro kĩao kĩiguo. Lakini tumekuwa tukilalamika juu ya hii daraja ambayo inajengwa hapa chini. Imejengwa kwa muda mrefu sana. In fact imekuwa concern ya watu wa hapa. Sababu hata in fact tulikuwa tuko na mambo ya hii daraja. Lakini kwa hivyo kwa bahati mbaya, saa hii tu kabla hata hatujakuja kushughulikia hii mambo, tukaona accident imefanyika na watu wamechomekea hapa ndani ya gari. Na hatutaki kusema hatutaki kuambiwa ati tutakaa tungoje. Hatutavumilia kuona hii accident tena. Watu wetu wameumia hapa. Watu wa kwetu hapa wamalizia mali yao hapa. Maroli zimeanguka. Hii sio gari ya kwanza kuanguka hapa. Andũ ana matigĩtwo makĩhonia nguraro cia mahĩa makĩamũkagĩra ũrigiti makĩria thibitarĩ-inĩ wa Matu level 4 kũrĩa maguthũkirio. Nayo barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Mombasa mwena wa Miasenyi Voi kaunti-inĩ ya Taita Taveta andũ atatũ nĩ makuĩte thutha wa turera kũgwĩra ngari ĩgũkuĩte agendi. Arĩa magurarire marathi na mbere kwamũkĩra ũrigiti makĩria thibitarĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mungai. Gĩkundi gĩa St John Ambulance nĩ kĩambĩrĩirie kũheana mathomo kũrĩ mũingĩ ma ũrĩa magĩrĩire gũthaitĩra arĩa magurara mĩtino-inĩ ya barabara. Kaunti-inĩ ya Nyeri wabici ya St John Ambulance nĩ hingũrĩtwo na arĩa maraigwo mũhari-inĩ wa mbere akwamũkĩra mathomo maya nĩ atwarithia a nduthi o ũndũ ũmwe na andũ arĩa maikaraga icigo-inĩ iria mĩtino ĩhanĩkaga kaingĩ na kaingĩ. Karo Kinyugo Mwaura arĩ na riboti ĩno.
Kuringana na riboti cia ruhonge rwa kurora wigiririki barabara-ini NTSA kuma kiambiriria kia mwaka uyu nginyagia mweri wa gatandatu makiria ma andu 2,000 ni makuite mitino-ini ya barabara muigana uria uri iguru gukira mwaka ucio ungi ihinda-ini o ta riu ria mieri 6. Athii a maguru nio matongoretie hari ikuũ ici macoketwo ni atwarithia a nduthi, athii a gukuo ni ngari hamwe na matereba o undu umwe na athii a gukuo ni nduthi. Riria mitino eno yahanika nguraro makiria ni cihanikaga muingi ukigeria kuhonokania imwe cigicungiriria gikuo kana wathe wa ciega hari uria mugurarie ni undu wa muingi kwaga githomo kiiganu gia kuheana uteithio wa mbere na kuona atwarithia a nduthi nio kaingi mekinyagia mbere haria mutino wahanikira nikio maigitwo muhari-ini wa mbere kwamukira mathomo maya o undu umwe na aria maikaraga kuria mitino ya barabara ihanikagira kaingi. Kiumia kihituku mwena wa Lari Kiambu gikundi giki gia St John Ambulance nikirega gutabania mihango ya kuonia muingi uria andu mari na nguraro mutino-ini magiriire gutangikirwo. Turameta first responders, the first emergency responders na acio ni kikundi kiu tura focus nakio at the moment ona matatu sector nitwagiona ona focus now na pia community that lives around the black spot areas. Those are the key people. Tondu haria othe hena mutinori tu expect gukora ni ukora mundu ugwite mundu temetwo mundu unikite koguo ri tungimabundithia kuhandle kana kunyita mundu ucio ri na kumuthondeka wega ri mundu ucio ndungikua muira akinyete thibitari na nigetha ringi no god facilities ringi no makoma tari hakuhi no na community maikona ugima ucio na githomo kiu ni mekota utangira andu acio. Kuhingurwo kwa wabici ici kaunti-ini ya Nyeri gutanyitwo kurehe ugi hakuhi na muingi na to mitino-ini ya barabara tu o nginyagia ya mwaki gatagati-ini kengi. For this gives us a platform to be able to train those border riders as the first responders, because we know in many accidents like last year there were 4,400 deaths, fatalities on the road accident, of which half of that was caused by border riders and also the pedestrians. And we focus with those, then they'll be able to be there, available to give the first aid services to those who have been injured. Our dream is to eventually have a response center that will be connected to every sub-county headquarter where we are able to respond to respond in time, real time, so that we can mitigate in cases of emergencies which are natural sometimes, others are just man-made. Matereba kwaga kihariro kuhanyukia ngari gukira githimi kiria kiagiriire kuhituka ngari iria ingi hatari kihariro ndereba gutwarithia ari muriu athia maguru kuhuthira barabara maria riu na kwaga kuhuthira ngofia cia kwigitira mari nduthi-ini ni mamwe ma maundu maria borithi o undu umwe na ruhonge rwa NTSA maugite maracungiriria wongerereku wa mitino barabara-ini. Ngiribotera Inoro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura. Bururi wa Kenya ni wikiranire agreement ya wiguithanio na bururi wa Guinea Bissau wena muoroto wa gukuria mabũrũri ma Amerika wonjoria. Agreement ino yekiranirwo icera-ini ria President wa Guinea Bissau niwe Umaro Sissoco Embalo guku bururi-ini kuria magite na miario na President Uhuru Kenyatta igi mitaratara ya kuhuthia wonjoria gatagati ka thirikari na wonjoria kuma mabũrũri maya meri hatari mihika. We were here to share experience and to learn from Kenya many success, especially in the home affairs, agriculture, tourism. We also want to further expand areas of economic and investment cooperation and explore the new opportunities. The signing of a joint commission for cooperation between our two countries. And this JCC will provide a framework for us to explore the full range of economic opportunities, cultural opportunities, people-to-people exchange that is available between our two countries. And we now have a framework for that. Tobe tohomuke. Tugushokereria.
na tugicokereria. Raila Odinga gweka kampeni cia Azimio gicua-ini nake William Ruto atinda Kiambu. Malindi Precious Gardens. Thogora ni shilingi 120 hamwe na marĩhi ma title deeds. Ũhoro makĩria tahũrĩre 0718004455 kana ũcere wabici Ruiru Town BD House ghorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. We are not here to take people's husbands. We are just here to make you guys comfortable, good, happy. If you don't want your husband to come here, wash his feet when he comes home, give him a massage when he comes home, and look pretty. Otherwise, he'll come here and we'll serve him, we'll pamper him, we'll groom him up. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Njĩtagwo Kimani wa Matangi. Thabarĩ ĩno tũrenda kwambĩrĩria na inyuĩ ngĩmũhea gĩtĩ kĩa gavana nĩgetha kaunti ya Kiambu tũmĩthondeke ĩkorwo ĩ kaunti kĩrorerwa. Ũndũ witũ wa mbere nĩ kũhakikisha atĩ nĩ twanina ungumania. Nĩ tũgũkorwo ithuĩ twĩ kaunti ya mbere. Gũkorwo tũkĩlaunch kĩndũ gĩtagwo infrastructure green bond nĩgetha ĩtũhe mbeca cia kũhakikisha atĩ nĩ twaka nyũmba njega. Gũtirĩ handũ tũgũtigaga taũni orona kamwe. Angaza Kiambu ĩrakwĩra atĩ kũndũ kũu thitima ĩkuo hĩndĩ ciothe. Ndĩna mũtaratara wa kũhakikisha atĩ gũtirĩ mũciĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ũtegũkorwo wĩna maĩ. Tũbangĩte gũkorwo tũgĩthondeka mawĩra 100,000 oro mwaka. O ikinya gwa ikinya tũthiĩ tũkĩgarũraga o gĩcigo kĩa mũtũrĩre witũ. Nĩngũmũhoya mũgatũthura na mũgatũhe kura yanyu mweri 9 wa Kanana. Yukana brought ya 50/100 na thogora wa shilingi 230 wagura cash wigwatire discount ya 20,000 Kenya shillings. Ne project ya Golden Dreams Land and Properties Limited ĩrĩa ĩ Masinga dakika 15 tukuma Matu Town na mita 800 kuma Masinga Town. Thogora wa installment ni shilingi 250 urihe deposit ya shilingi 50 balance urikina mĩeri 6. Oho wigwatire brought thĩinĩ wa Malindi Precious Gardens. Brought ya 50/100 kurio girima wake holiday home ona kana residence. Thogora ni shilingi 120 ukabuku na shilingi 35 hau ukegwatira mweke wa guthii na gucoka na ndege. Uhoro makeria hura thimu 0718004455 kana ucere wabici Ruiru Town BD House ghorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Pepsodent nĩ twĩyati mwana ũmwe harĩ erĩ nĩ akoragwo na magego menjeku. Gwĩkinya na Pepsodent nĩ kũrutaga bacteria na gũkanina tũmarima tũnini magego matanenjeka. Pepsodent, every smile matters. Rĩu ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa Millicent Omanga mama wetu tondu ni okite kutucenjeria ithu atumia turarugaga na ngũ jiko tungi turetwo tukoko na riu atureheire meko nicio turaruga nacio tukamucokeria ngatho na ni turetekia ne gwika mangi maingi na Ngai wa amurathime tumucagure ithuothe nigetha atunyitirire. Njĩtagwo Millicent Nyaboke Omanga ndogamite gĩtĩ kĩa maitũ wa kaunti ya Nairobi na kĩama kĩa UDA. Ndakohoya onyite mbaru mweri 9 wa Kanana na niĩ Millicent Omanga gũtungata. Tiga gũikara na ngothi njũru rĩngĩ, cokereria thaka waku, nina mathĩna ma maroro ma thundo, dark eyes, mũnyegerero na sunburns kana kũhĩa nĩ mba na maguta ma kĩmerera. Fetchi Organics nĩ macokagia gĩkeno kĩa andũ aingĩ na thaka wao. Fetchi Organics mena maguta mothiũ, mwĩrĩ ona njuĩrĩ nduĩkangu nginya hairline. Fetchi Organics nĩ matũmaga maguta mao kũndũ guothe bũrũri-inĩ ona nja wa itonga cia Kenya kũgerera DHL. Ningĩ no macerere duka-inĩ ya Ospa Mall First Floor, Shop F12 Thika Road kũrigania na Nibs Technical. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria mahũrĩre thimũ 0768151505. Ningĩ no mone kũgerera Facebook page yao Fetchi Organics. Fetchi Organics, your skin is your signature. Mĩthondeke rĩu.
Downy perfume is an all-day fragrance for my clothes. Other women touch up often, but Downy perfume stays on my clothes longer than expensive perfume, so I can stay fresh for all the moments that matter. Try it for 20 shillings. Mwasieko agedia twathie Kagundo road gwa Top Gear gotinagia ona nie ne kuondorete ne tozie. Oh yes, o niguo mugunda wa Top Gear guku Kagundo road ndagika 10 tu kuma haha Joska barabara cia theinie tugatema wega kwena mae na zitima na ne koirire naguo thogora ri rakanyamuka we kunyitanite we ngoja nigutinangia mutinangia todo tutinagetie ginyagia 595,000 only. Tusherara Roiro Town Greek Towers kana tuhorera thimo namba nio 0708 000 999. Top Gear ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Oregini twacokereria Ngwatanĩro ya Azimio nĩtirihĩte mũrurumo wa thikũ 4 wa kũhaikia kura gĩtarũ-inĩ gĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa ĩmorĩtie magatigĩrĩra kura ciothe nĩ cia arĩa othe maranyotera iturwa ngũrani na tigiti wa kĩama kĩa ODM. Mũtongoria wayo Raila Odinga akiuga arenda macungwa matandatũ nĩguo makanyitĩrĩra thirikari yake bunge-inĩ cia kaunti, iturwa cia gavana, bunge ya Senate yake bũrũri-inĩ ya Senate na akanyitĩrĩra thingira wa iregi. Odinga augĩte thirikari yake nĩ ĩgateithũra moritũ marĩa magũmagĩra aikari a Kilifi hamwe na kurumukia wonjoria na ugendi kaunti-inĩ ĩyo. Haron Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Mihang'o ya atongoria mbutu ya Azimio ya thikũ 4 ya kuha aikia a kura makĩria ma milioni 1,600 wa gĩtarũ gĩa gĩcũa-inĩ mũrurumo ũyũ ĩtirĩhĩirwo Maraba Magarini, Watamu, Gotani Kaloleni na Rabai ciothe kaunti-inĩ ya Kilifi. Mũrirukia wa federa ya Azimio Raila Odinga na mũtirithia wake Martha Karua makĩũria aikia a kura a Kilifi magathura thuti ya kĩama kĩa icungwa kĩa ODM kuma MCA kinyagia Odinga president. Sitaki nyinyi mnichague mimi juu kule kama rais bila wanajeshi. Ndio vizuri. Sitaki kuona kama wale jamaa wanakuwa na wanajeshi kunishinda. Manake ikiwa kama sina wabunge wale jamaa watanipeleka nyumbani. Weka timu ya kuaminika, kazi ifanyike. Na vile namjua kinara wangu, najua wale magavana wako chini ya chama chake, atakuwa na kiboko. Mtu akikosa kufanya kazi vyema atajikuta matatani. Nataka niwahakikishie hapa, usubuhi mchana, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tarehe 9 Raila Odinga atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Agenda yangu kubwa ni tarehe 9 mwezi wa 8. Mtu asibaki nyumbani. Tunakubaliana? Wangapo anasema utabeba kila mtu kapigie baba kura. Kwa sababu hii lineup yetu yote iliyoko hapa ya Kilifi County, kuanzia gavana mpaka Emmanuel kama MCA, tuko pamoja? Wangapo watapigia lineup ya ODM? Azimio ikiuga iri na uhoti na wendi wa guteithura aikari a Kilifi kumana na moritũ ma wagi wa migunda na mai. Mambo ya maji, mambo ya ajira, mambo ya ile mshahara ndio unalipwa pale. Amongeji ya mambo ya hospitali hapa. Tena akasema mambo ya medical training college hapo. Kiwanja ambaye bwana Kamoti marehemu aliteua, sio? Yale yote kwa ukumbushe bwana marehemu tutayafanya zote. Kutoka kokote na umeramba shamba ya watu wa hapa, ujue chuma chako kimotoni, my friend. Gitete ari na umani akahota ng'etheria wa Kenya Kwanza akiorota gavana wa ihinda rĩrĩ wa Kilifi Amason Kingi nikire ugite ni kumutiganiria
Oriri Odinga turite amunyitite guoko. Riri gutigarite thiku 24 mbere ya githurano kinene gia tariki 9 mweri ukite, mbutu ya Azimio ithiite na mbere gwikira mayo mihango yayo ya kumatha kura igitiriha mihango eno ya thiku 4 kimurutio guku kaunti-ini cia Gicũa-ini, na riu maitho mayo na nduano yayo yerekeirio matura mangi ma bururi handu-ini ha Inooro TV kuma guku Rabai kaunti-ini ya Kilifi. Jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Komishoni ya ithurano na mihaka IBC neteaneirie maretwa maria maneanetwo ni ciama 79 cia kiuteti ma memba aria mafatie kwamurwo ni ciama icio. Kurigana na muikariri giti wa IBC Wafula Chebukati, ciama ici itinathingata mawatho wamwe na mitaratara iria iheanitwo ni komishoni ino megie wamũrani. Ngige wa Nyamũ niwe aratarĩria. Nginyagia muthiini wa kiumia giukite guthurima weru maritwa maria itumeire komishoni ya ithurano na mihaka IBC ma andu aria mekwamurwo ni ciama ici. Itua riri ni thutha wa IBC kurega maritwa mamwe ma maria maheanitwo ni ciama 79 cia kiuteti guku bururi-ini. Akiaria hindi ya kuhinga kigomano gia thiku 6 gia kwarira mehariria ma githurano kinene mwena wa Naivasha, muikariri giti wa IBC Wafula Chebukati augite ciama imwe ni ciunite mawatho ma wamũrani ta iria ithukiire mieke ino kuri andu marahuranira iturwa githurano-ini giki, undu uria ni mugaru na watho kana amwe kwaga guthingata mawatho ma wiganania wa arume na atumia. None of the submitted 29 party lists were compliant, and they stand rejected for various reasons documented for each respective party. The political parties are required, as guided by law, to review the lists within 7 days from today and resubmit the said lists to the Commission on or before the 22nd July 2022. Komishoni ya ithurano yugite macira maria matari maratuithanio ni igoti makonie ahuraniri ya iturwa ngurani ni megutuithanio na ihenya uria gukuhoteka niguo mihango ya ucabithia wa maratathi ma githurano uthie na mbere hatari na kihingisha. The list must comply with the special interests, gender, and many other. So each rejection is based on the peculiar circumstances under which the submissions were made. Some political parties brought the lists direct to IEBC and ignored the amendments in the new legislation which requires them to submit it first to the registrar of political party. Almost all ballot papers have been printed except presidential and the ones where there were some disputes in court, where the courts had restrained us from printing. But the rest have all been done. Presidential will start on today is 15th. Yeah, between today and 20th, the printing of presidential ballot papers will be taking place. Maofitha 300 niyo IBC ikoretwo ikihe mathomo makonie wihariria wa githurano, maitho mothe makierekerio kuri komishoni ino gutigirira ni atugiria wigiririki wayo na wihokeku hari gutabania githurano kinene. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ngige wa Nyamũ. Tugicokereria Polycarp Gathe kuruguria kioneki giake mito-ini ya kuhuranira ugavana Nairobi. Malindi Precious Gardens thogora ni ciringi 120 hamwe na marĩhi ma title deed. Ũhoro makĩria tahũrĩre 0718004455 kana ũcere wa Shiriro Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Generation inakuja ni sisi tunalidi nchi. Justina Wagoi wa Mae, Roots Party of Kenya. Ukiitwa deputy itika. Martha wa Garikarua, Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party. Tungetaka tuseme wa Kenya wameamua. Rigathi Gachagua, UDA. We are coming
to bring in change. Ruth wa Boimusheru, Agano Party. Nĩ ndereti ya kĩhĩtahĩtano kĩa mũnini wa president imwe kwa imwe tariki 19 wa mũgwanja mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Huyu Kang'ata wa barua huyu ni mtu roho safi na ni mtu anapenda ukweli. Unajua watu wengi akiwa amepatiwa gari sijui ya chief whip, amepatiwa ofisi kubwa pale, watu wengi will compromise na kusema wacha nikae hapa nini. Lakini huyu mungwana wakati aliona hapa lazima kuna ukweli, akasema wacha niandike barua. Hiyo barua ikamletea matatizo, lakini that is the test of a leader. Kamwihoya munyite baru tondu na maundu megi urimi ward fund maundu megi ugima wa mwiri munyite baru na tigiti wa UDA. Thutha wa arĩmi aingĩ kwĩyonera maumĩrĩra mega ma Mazao Flourish, rĩu nĩ ihinda rĩaku we mũrĩmi wa mũcere kwĩyonera. Mazao Flourish nĩ fertilizer ya kĩmerera ya maĩ ĩrĩa ĩteithagĩrĩria gũkũra kwa mĩmera, ĩkongerera ũnoru wa kĩmerera harĩ mũmera na gũteithĩrĩria gũtambũrũka na kuongerereka kwa mĩri, na oho ĩgateithĩrĩria kuongerera magetha na gĩkĩro gĩa gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ 100. Hũthĩra Mazao Flourish ũkĩharĩrĩria mbegũ natharĩ-inĩ na thutha wa kũhanda nĩguo gũtigĩrĩra mĩri nĩ ĩratherema wega na mũcere waku nĩ wakũra na ihenya. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Real IPM manyitanĩire na European Union, Slovak Aid, Agrify Kenya na Self Help Africa. Real IPM, Real Solutions, Real Farming. Rĩu mũndũ aheagwo professional registration nĩgetha ũkĩmenye no thibĩta ngathane wĩyarie wĩtĩkĩrĩka. Fumura kĩrĩa ũngĩaria. Kama uko mtaani na dance hall inakubamba, let us know how you're feeling. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Kazi ni kazi. Kiabu no tuhote kunyitana ithuothe tuthina mbere. Muriega aikari a Kiabu haritwa ni Wainaina wa Njangu ndugamite giti kia gavana Kiabu County ta independent candidate ruri rwakwa ni helmet binda riri reke ituherie usiasa na ungumania Kiabu twikire utongoria na uruti wa wira hapa kazi tu rathimoi Mategi nyaigoro na Wainaina wa Njangu. Silverseed Properties makureheire Ahadi Gardens Malindi brotishe 50 by 100 ni ngiri 99 nayo kuota ni ciringi 150. Project ino ni ndagika 30 kuma Malindi town ugithie na ngari. Ahadi Gardens ni hakuhi na motungata ma bata ta thukuru, thibitari na mangĩ maingĩ. Buku muthi na ciringi 30 no heo tigiti wa ndege wa guthie na gucoka hatari marĩhi tariki 29 July mwaka ũyũ. Hora 0711 082223. Silverseed Properties, a name you can trust. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. We mwega njitagwo Paul Waiganjo. Hihi no menyete ati tiri noguo utonga uria ungitira guku ne Juja Farm, Kiambu County, kuria twina project jaru ireto Vines Garden Phase 13. Varavara mae ona thitima ni guaranteed. Thogora ne ngiri 495 na no rihe na marihi makahora kahora o nginya mieri 6. Deposit ne ngiri 100. Ohoro makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana utosherere Jewel Complex Roysa
Roysambu second floor. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Area kwa ina mathina maingi muno megie insecurity gwakahe itura ritu atongoria othe a Nyandarua twamakaira mundu watwetikire no umwe tu o Senator Mwangi wa Githiomi Jitagwo Gaciko wa Muhu Senate othe kamiti ya Senate ni twamakaire na magituigua matongoretio ni Mwangi wa Githiomi ningenete toni ndirona uria ciagi iria ingi heanitwo na ni njui ni atindikite ona giki gitu ni tukuona title deed gwenda gucokeria Senator wa Nyandarua ngatho Githiomi Mwangi niwe uthomithitie from form 1 to form 4 tondu aciari akwa matiari no hoti murimo uyu no riugi marugano Githiomi Nyandarua county othe turathura Senator Mwangi Githiomi Paul Mwangi Githiomi utheri wa Nyandarua. Orege tugakwamukira munini wa President William Ruto na mutirithia wake kihitaitano-ini kia President Rigathi Gachagua orege ni matongoretie kampeini cia kumatha kura kaunti-ini ya Kiambu magituikania kuma gicigo kia ubunge kia Limuru Githunguri Kabete Gikuyu nginyagia Ruiru. Buti ya Kenya Kwanza ni onanitie mwihoko wa ukayuki uhotani githurano-ini kinene tore mwandiki witũ Charles Gikuga wa Kariuki aratariria. Munini wa President William Ruto hamwe na aria mamunyitaga mbaru ngwataniro-ini ya Kenya Kwanza ni mathiururukite matura-ini ngurani kaunti-ini ya Kiambu kuha aikia kura gukamathura tareki 9 mweri wa kanana. Wera ni wera, na tumesema biashara yote tutaweka pesa ya serikali ili kuinua biashara ya kila mtu, ndio tuweze kujenga Kenya ambayo kila mtu anaheshimika. Makiariria muingi taoni-ini cia Limuru nienda bako mucokeria ngatho Kimende Ruiru Kiambu Githunguri Kabete na Kikuyu. Ruto athiete na mbere gutariria kioneki giake kuri ya Kenya kia uria thirikari yake igathondeka mieke ya mawira kuri andu ethi kurumbuia mabataro ma arimi undu umwe na kwarahura utonga wa bururi. And we have said agro processing, value addition, textile, leather, manufacturing, housing, we are going to invest 200 billion Kenya shillings so that we can create opportunities of employment for the young people of the Republic of Kenya. Oho Ruto ni oritie ngethaniri yake matige kwigwatia mitaratara iria irahuthirwo ni komisheni ya ithurano akiuria ABC kuheo mweke wa guthagania ithurano itekuingirirwo. Mutirithia wake Rigathi Gachagua akiuha muingi gukamathura niguo makarumbuia aruti wira a thirikari hamwe nao boto ya ugitiri na arutani. Watu all public servants in Kenya, tunataka kuhakikisha nyinyi ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na William Ruto itaangalia maneno ya career progression na ya kwamba mtafanya kazi vile kitabu inasema. There will be freedom of operations in the civil service. Maumagaritio ni aria maranyita mbaru ngwataniro ino na aria mararuirira iturwa cia utongoria kaunti-ini ya Kiambu kuria onao mahuthirite icera ria Ruto matura-ini mao kuha muingi gukamathura rungu rwa kiama kia UDA ngwataniro-ini ya Kenya Kwanza. Tunataka kiongozi ako na risasi nyingi. Tunataka mtu ako na risasi ya kutengeneza uchumi. Tunataka mtu ako na risasi ya kutafutia vijana wetu kazi, ingine ya barabara, ingine ya maji. Kwa hivyo sisi watu ya Limuru tunakusupport kwa sababu tunajua utaondoa ile taabu tuko naye hapa Limuru. Hapa Kiambu Wamatangi ametengeneza manifesto ambayo inaenda sambamba pamoja na mipango ya bottom up ndio tumalize shida ya mahospitali huko Kiambu. Turegire otire modogo wa thibitari anyitwa kwa mateka kwa na biro ya thibitari. Shida yetu kubwa ni mambo ya barabara. Si kweli watu walali? Na tunasema Your Excellency, katika serikali yako itawezekana tukuje tuunde serikali, nipatie nafasi tukuje tutengenezee watu wetu barabara, tuwapatie masomo ndio tuweze kuendelea mbele.
kwa nini King'ara alienda UDA. Katika Kenya nzima, yule kiongozi anataka kuwa president, alikubali kufanya mchujo Kenya nzima ni William Samoei Ruto. Wengine walichukua mandugu zao na madada zao, ndio vita imejaa kila mahali. The Marshall Plan His Excellency has spoken about to resuscitate our dying economy. And that is the plan we want to hear people speak about. The plan we are speaking about today. To end hunger and to end the anger in the Kenyan people. Kanati huo. Ahoraneri ageturwa kia president ana riu maramereria kura milioni 1.3 cia guku kaunti-ini ya Kiambu na riu aikia a kura aya matanyetwo gukeyumiria mweri 9 mweri wa kanana gucuka miti handu-ini ha Inoro TV kuma Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Charles Gekunga wa Kariuki. Muraniri wa giturwa kia gavana wa Nairobi na Jubilee rungu rwa Azimio One Kenya Polycarp Igathe niruguretie kioneki kia utongoria wake kiria aranania ta nai tunavyotaka. Kioneki giki kigeteirwo ituge ithatu nicio kugacirithia miikarire ukuria utonga o hamwe na guthondeka maria maturigiceirie. Nairobi tunavyoitaka. Polycarp Igathe na mutirithia wake Philip Karoki aria mari kihitaitano-ini gia gwetha utongoria wa kaunti ya Nairobi ni marugoretie kioneki kiao kiria mareta nai tunavyoitaka kiria marauga kiumanite na mawoni maria marogotete kuma kuri muingi wa kaunti ino. The Nairobi tunavyoitaka agenda has been developed in conjunction with Nairobians. It champions their cry. Umwe wa maundu matatu manene maria kioneki giki kigeteirwo ni kugacirithia miikarire ya muingi wa Nairobi kugerera mubango wa guthiengecera nginya aria mahinyirikiire. The Nairobi Foundation. It is a foundation we seek to create a community chest where we provide a framework and a model for philanthropists to help the county deal with people who have been left behind. We have issues of mental health in the city. We have issues of drug addicts in the city. We have issues of street families. We have a responsibility to feed the weakest amongst us. Thiko-ine igana rimwe cia mbere ni meranĩire kwagĩrithia motungata ũndũ ũrĩa marauga no ũkinyanĩire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire angĩkorwo aruti a wĩra a thirikari ya kaunti nĩ maigĩtwo wega. We truly just want a working, functional teamwork in the Nairobi City County. Make sure the employees of Nairobi City County are motivated. Gituge-ine gia gukuria utonga meranĩire kuhuthia uheani wa marua ma wonjoria na oho guteithĩrĩria gukuria onjoria anini kwirugamia. Eliminate unnecessary fees and charges, especially for hawkers, for kiosk owners, for mama mbogas. Introducing a Wezesha Biashara Credit Guarantee Fund. Uhoro-ini wa maria maturigiceirie maugite ni meguthondeka mutaratara mugaciru wigie uhoro wa kungania giko Nairobi na oho gutigirira aikari othe mari na mai matheru ma kunywa na ma kuhuthira. Hold us to account on 3 things: on clean water, proper sanitation and garbage collection, by building new water sources so that we can match the demand of the city. We hope by the time we are done in 5 years, supply to Nairobi will exceed 1 million liters a day. Garbage is business. We can make money out of it. You can get energy. You can have conversions, so that we can we can get gas and some other essentials from garbage, and our youth and the women can get jobs out of this. No mari na mubango wa kugacirithia ruhonge rwa kui wa muingi niguo kweheria muhatikano wa ngari uria ukoretwo uri thina munene muciĩ-inĩ wa Nairobi. Maya mothe maugite no mibango tu no wagiriru wa mibango ino no onekire tu muingi wa Nairobi ungitikira kumehokera utongoria wa miaka 5 yukite. Ngiribotera Inoro TV rĩtwa ni Wangui wa Mwangi. Aya. Sasa wacheni tukata Mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri wa thiini Karanja Kibisho ni arutite mukana kuri ateti aria marahuthira nyanake guthoga micemanio ya kampeini ya ang'ethaniri ao. Akiaria thutha wa gucemania na gikundi kia abitha a ruhonge rwa wathani wa matura Kibisho augite ati gutiri hindi thirikari iguikara na kwirorera andu makiagagio ni ikundi ici iria augite no nginyagia inino. Hiyo manipulation yote ya kutumia vijana machifu wanajua na iko zile steps wanaendelea wakichukua. Wanataka kutuambia kwa Kenya si kuvunja sheria. Labda hiyo rungu ni ya kuchunga mbuzi. Lakini kutembea na rungu kwa mkutano wa kisiasa tunajua inaweza ikakuwa na maana nyingine.
na ile kitu tunataka kufanya juu hatutaki pia kuumiza vijana wetu ni kuwa disarm, na ndio hawa watu wetu wa polisi na watu wa ngao wameendelea kufanya hivyo. Wamewaita na wamewaonya, na ndio unaona hiyo sasa imeendelea kupungua juu wanaendelea wakiwafuata. Na tugicokereria andũ 15 gũthitangwo nĩ ũndũ wa gũthararia kambĩini cia Gachagua mwena wa Meru. Malindi Precious Gardens thogora nĩ ciringi 120 hamwe na marĩhi ma title deed. Ũhoro makĩria tũhũrĩre 0718004455 kana ũcere wabici Ruiru Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. We shall legalize weed. Professor George Wajakoya wa Kiama Kia Roots. Semeni Baba Kea. Baba Kea. Raila Amolo Odinga wa Azimio la Umoja One Kenya. Unajua mimi sina pesa ya serikali ama ya kashfa. David Mwaure wa Ihiga wa Agano. Tunasema kazi ni nini? Na William Samoei Ruto wa UDA. Deretine akĩhĩta ĩtano gĩa president. Ndugathiore mũtambo. Mundu ahego professional registration iye nigetha ukimenye no thibita ngathane wiyarie gwitikirika tumura kiria ungiaria Kama uko mtaani na dancehall inakubamba, let us know how you're feeling. With the power of Dettol Bar Soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Orege toka kwa mukiraino ni mitambo ya Inoro TV. Thirikari ya kĩbũrũri kũgerera ofitha ayo anene ithiĩte na mbere na mũbango wa kũheana title. Omothe muingi wa kigumo kiharuka ngema na mathioya niguo uteithikire kumana na mubango uyu ugitongorio ni Winnie Gushu. Aria mahetwo title moritio matikendie migunda yao ta uria Victor Kinuthia aratariria. Uheani wa title 1,000 kaunti-ini ya Murang'a no uthiĩte na mbere. Omothe muingi wa kigumo kiharu na mathioya na kangimo giteithika. Mihang'o eno etongoretio ni Winnie Gushu uria uritie aria othe marikitie kuheo title kwaga kwendia migunda yao indi gucihuthira na njira ya kwiyaka na gwaka family ciao. President Uhuru Kenyatta nĩarenda gukorwo akirikia term yake. Title deeds ciothe iria athondekithitie ciothe cirĩ 6 million title deeds. Atigirire ati andu othe aria maheagwo title deed othe ni matigwo na title deed ciao muhuko-ini mao. Aria mateithikite nacio magicokeria President Uhuru Kenyatta ngatho magitaririo uria ikumateithia. Uhuru ni kiga gitu thiini wa bururi witu. Maundu maria kite ni maingi ngiri na ngiri. Ndiracokeria thirikari ngatho nĩũndũ wa kuona title. Nakuo mwena wa Maragwa itũra-inĩ rĩa Mĩhang'o thĩna ũrĩa ũtũire kuo wa wagi wa maĩ matheru ma kũnyua nĩ ũkinyĩte mũthia thutha wa mũmbunge Mĩrĩ wa Maua kũmenjera maĩ ma ndobori akĩhũthĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF. Maragwa nĩ kũmwe kũrĩa gũkoragwo gũkaukĩte mũno gũtikoragwo mbura ya kũigana area ĩno kĩrĩa kĩingĩ nĩ mũthanga
na nikio monaga maragwa nere mathina makwaga nginya irio cia kuigana ni tondu mbura ndiuraga ya kuigana na kwoguo kundu gutekura mbura ya kuigana ona njui gutire na kwoguo andu aitu ni makoragwo na thina muingi muno wa mai. Muingi wa guku gitaririo ria marathiaga thabari ndaya gucaria mai kuona gutikoragwo na njui hakuhi. Riu ni tuona mai ma kunywa na ma mahuthiro mothe matutambirie secondary nginya matura-ini. Riu turacokia ngatho muno ciana citu ciguthoma na thayu mai utheru tutigocoka nginya guthina giko cukuru na tucokere maua ngatho muno tuge tano tena. Toru githiri dispensary haha mundu wothe wa mihango athimurikaga typhoid nuru wa mai matarime riu mbere nguga miri ni kwagira nundu wa kiria wa keri nituko save mahinda handu ha guthi gwetha mai mathaa meri ukahuthagira 30 minutes ukahota guthima mabata maku na mai mena quality. Mai maya marihuthagirwo ni cukuru wa muthingi wa mihango hamwe na secondary na muingi wa itura riri. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Kwiro 15 aria mathararirie mucemanio wa mutirithia wa William Ruto Rigathi wa Gachagua itura-ini ria Mutuate Meru ni makinyitie igoti-ini. Kwiro acio mararekereirio na bodi ya 101 riri borithi marahetwo thikũ 10 marikie uthuthuria. Aikari a Mutuate marorota ateti gucogera giko kiu na wateti marorota borithi makiuga matiarutire wira wao. Igoti-ini ria maua ni kwa andu 15 aria maikitio ngono kurumirira ngahiha mucemanio-ini uria watongoragio ni Rigathi Gachagua mwena wa Mutuate makinyitio. Mucirithania Caroline Ombara akimarekereria na bodi ya ciringi 100 o mundu kana murugamiriri wa mbeca o ta ici maabitha aria manatuiria ciro yo makiheo thikũ 10 makiria marikie wira wao. Each suspect is released on a bond of Kenya shillings 100,000. Kila mmoja atachiliwa kwa bodi ya dhamana ya shilingi 1,000. Maya magithie na mbere muingi wa Mutuate ni umenereirie ngahiha ici cia muthenya wa Jumatano na kuria atongoria ao metheme na uteti wa thogothogo. Ningeomba kama mzee wa hapa viongozi wakutane, hii sio jambo zuri watu kupiganisha watu. Mubunge wa gicigo giki Maoka Maore uria ni wa kiama kia Jubilee na muhuraniri wa kiama kia UDA Julius Taitumu ta atongoria aria morotetwo ni undu wa ngahiha ici ni meyeheranitie na uhoro uyu. Hiyo act of hooliganism lazima ikome. And I want to tell our people to exercise maturity whenever we have political rallies. Hapa Egembe North kuna wagombea 7 na sijui ni wapi wale walirusha mawe wameandikwa jina ya Maore. Hawakuwa wamevalia mashati ya Jubilee ile chama ninasimama naye. Maiketie murigo kuri maabitha a borithi makiuga ni wira wao gutigirira micemanio yothe ya uteti ni yatafanio na njira ya thayu. Police bear 100% responsibility. The moment you see one of the guys actually was brandishing a pistol when they were running up and down. Now if a guy has a pistol in a public rally and you know it's an illegal pistol and the police don't attach them, they should have not allowed that meeting. Hata askari wetu na tunawaomba whenever there is just a meeting, it is their primary duty to make sure that there is calm, there is peace, and the coexistence should be allowed. Amwe ya aikari magithie na mbere kuhonia nguraro iria mageire angi maratara hathara ya kwanangirwo indo ciao ngahiha-ini icio. Ngiribotera Inoro TV ritwa kwani wa Ngui wa Mwangi. Mashabiki a Muga FM ni matwarirwo mwago wa ceceni ino Meru na Laikipia amemerekia makinyitanira na gikundi kia aini gutuikania matora ma kaunti ici cieri makihujia bata wa kuiga thayo hindi ya kampeini cia githurano kiria giatigia mithenya 24 mugithi uyu urugamirirwo ni kambuni ya Royal Media Services. Governor wa Laikipia Derito Mureithi ni umwe wa aria mahothirite mugithi uyu kuria ateti aruna ake gutafania kambeni cia thayo mategushinurana. Mugithi wa Muga FM no ugathie na mbere rucio gitanyo gutukania Kifirishia, Maritati, Ngusisi, Timao, Katheri na kisha na kuria mwana wa Nanyuki. Ona tangathia Inoro na guku guothe turahunjia ngumo ya Azimio na ithwe turi andu agima turi athomu guku Nanyuki turenda thayo mundu oka kuhoya thayo ndagoge guturumira mutongoria witu ona uriku guku wakeri mundu atige kuhura siasa guku no horo wa mitu tondu mutu wi iguru kinya Tanzania na Uganda kinya America kwina mathina maya marehetwo ni horo wa covid na bara iria cire Ukraine. Oguo ithwe ni turenda mundu oka gutuhoya kura atuhoe na uma na ndagatukuwe ta turi akigu ni twathomire siasa ti uthu siasa ti ke
siasa ti uthu akoro mundu ndari mwena waku ri ti ati umwethere thimbu no aririe nake tondu kura cie mihuko yao wake katigwari na hau niho turatirihira mutamburuko witu wa muthenya wa muthiri gatho cia mwanya gukorwo mitambo-ini na muheani wa mwerekera witu gwitwo Brendan niraigua akenete muno ni undu andu akwao Miru ni magitwareirwo mugithi na akiuga ni andu akwao Kangeta ni metereire gukinyirirwo ni njigua weto menyaga kwaria Kimiru hanini Kimiru ni ndigikorogaga biu ni guikara kuu kana ni kuhika Ngai no ni wega kumenya ni getha ukamenya mundu hihi tondu ni ukoraga mundu akiaria ruga ingi kauga ati na ngihikitie guku sorry pole eke tusirihere akiri na mundu itagwo Kenyaji muthi Karugano kari okuo Karugano gekuo na tana heana Karugano ri hena mutumia itagwo Grace Nyambura Kamau ni wakuma kuria Kiserian na ria tukente tumita Nyambute yanjirire ngugeithie muno na hena mutumia ungi witagwo nyina wa Njeri kana nyina wa Michael kuma kuria Kiangema ucio ni acokerio ngatho cia mwanya ni mundu tagwo Cecilia kuma Nairobi ndaigua ni araheana nduma njega muno ya nduma agiturehere nduma na kimenye guku tukoko turi ingi tondu turi ingi na giuke nacio riu mutumia egwika uguo mutumia umwe aikorwo mutumia we kiiguite riu agithie uguo na barabara uguo agithie keinaga agithie gwa turangu kuna ngo kuria mutito ndio kana kwani ni kuri na kuria wethangu mutito akiri o iko uguo na atumia kaingi mathia agitumaga gabura no uguo na mikuha na agithie uguo agikeinaga riu akinya handu akiumirirwo ni muthuri weho wikangitie tomatukwe muthuri wonekana ni mukuru na muthuri ucio ri ndamenyaga mutumia ndari amuona ringi no ni muthuri wa murugamia kemure maitu wathie ko niona ndathie kuna ngoi ngike atia muthuri waku eko kemura niona ndina muthuri no na muci na kina magitereza ngoguo uri andu makumenyana maria kumenyana ini muthuri uri akira mutumia ucio no nie ndi muraika wa Ngai na nigo tumundu mitwo guteithie na ni thina wakwa uria ndi naguo munene muno kiondo-ini kiu giaku no ukorwo na kindu ungindeithia mutumia kimura ni rito ni ngumenya ni guikara kuria ngiuna nguri ni gukuite tu irio ndi na tutuma thia gitiona gacai kimwira ndeithia uria kinengerwo gatuma karia na gacai akiria kihuna kari nyina wa Njeri mai nake na nigo ndarigo nyina Njeri akiriwe wena nyina Njeri wake angimari akiriwe uraheana nduma ndeci no korwo niwe aikimuhe muthuri akirikia kuria kimwira riu ri niwe kawega tondu ni wa ndeithia na mariko magugite ndukanatige mundu muhutu riu nie nani ni ngukuhe indo ithatu iria ungienda indo ithatu iria we ungiririria your wishes kiria wanerireria thaici ni tondu woguo wandeithia ni ngugwika ati na kiria giothe ugwitia we ni ngukunengera kiu wetia ngukunengera maita meri ma kindu kiu no nake muthuri waku ngumunengera kindu kiu maita 10 atumia kiuga akiri hega kiuga nie wa mbere undu uria ingienda thaici ni ngorwo ndina mbia nyingi fio akero ni uramenya wetia besha ni kuga nake muthuri waku tukumunengera besha icio ciothe maita 10 akiuga akiri wega muthuri akiri wakwa indo bado cirio mucire mutumia mwega mutumia ona ndarikirie kwaria utonga wothe wale wake ari na mbia itahanaga nake muthuri wake nake kuri ari agikorwo ena mbia nyingi muno makiria maita 10 mutumia akira mundu ucio aya nanga wewe mundu wa Ngai nina no nyende ukorwo ndi mutumia uria muthaka pio thina wa bururi kimwira haya ni uramenya twakuhe uthaka ucio wothe urenda nake muthuri waku niwe ukorwo muthaka pio kiuga ni akire wakwa bado ri ona akorwo muthaka ri ona ekuhikia o mundu ungi ndagithie wetha mpango wa kando to ni ni gukorwo ndi muthaka mo nikio tuikire serious yo aya maika ikarite ri mutumia agithakara mareke akigia ri njuiri teno yaku ugwe ri weheretie makundo Keni niki kwenda ugatiriri mutumia na makundo bere keherio
mutumia agithakara nake muthuri wake hari ari agithakara pio mutumia agikira riu watigia your last wish kindu kiria ukwiririria kia mwisho no menye kiria giothe wetia nake muthuri waku turamunengera maita iko mutumia akiuga atiriri ndatigia rita rimwe ngwenda uhe kahata take kani ni oraga muthuri akiheo kahata take kanini nake muthuri kahata take maita iko haya acio ni watimia aria twinao kahata take kani kahata take mild ure amutumia gatuika mild muthuri athikirwo Juma nyumba nara tamasha managie town hau niho turatirihira mutamburuko witu wa muthenya wa umuthe ni gatho cia mwanya ni ukorwo mitambo-ini Inooro TV ugucokeria ngatho geno tuko mwega no geno weekend njega cemanie muthenya wa rucio mutoritu na njira yacio kwetagwo Stanley Kinyanjui njitagwo Jambi Wanja ni njitagwo Ken wakoranga kwendithĩrĩrio tuko mwega ikara ngiri marokorangira we na family yaku na ngũririkanie we mũndũ wa bata.